ciana cia last born nĩ njaganu mũno na nĩ cianangi mũno no anyita nĩ nyanangi mũno tondũ wa gũtũnio tondũ wa kũrerwo na kacira keho gotũnio rĩu nĩ manangaga indo mũno rĩu atangĩrutirwo igongona no athũkie mũciĩ tondũ ona ndagĩka mũthia nĩo matigagĩrwo ũtonga mũingĩ wa mũciĩ nĩguo wanyita tondũ nĩ maciari nĩ makua iria ingĩ nĩ mathire makĩgũra indo na makĩgĩa na matũũra mao rĩu mwana ũrĩa ũtigagwo na ithe rĩ nĩ last born nĩwe ũtigagĩrwo indo cia ithe ũguo no anange foundation ya baba yothe thire nĩguo wanyita nake ũrĩa wa mbere rĩ nĩ agũthirwo tondũ nĩwe mũhingũri nĩguo nĩwe na cabi first born nĩkĩo ũyũ anyitĩirwo hieri mwanake wake wa mbere akĩgũthwo na mwanake wake wa mũico akĩgũthwo okay no rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkua ciana ici igĩrĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkua rĩu nĩ gwakĩrĩtwo itiagĩrĩirwo nĩ gũkua nĩkĩ nĩ waganu no kararia wa mũthuri ũyũ wĩtwo hieri rĩ nĩguo watũma ciana ici ũguo kũrĩ ciana iraria thĩna nĩ ũndũ wa waganu wa baba honokanĩri personal relationship yaku na Ngai kuthie a step ahead ya Ngai no guikara gũkũ thĩ rĩ nĩ kũrĩ principles cia mĩikarĩre ya gũkũ thĩ na nĩcio cikoragwo cirehe foundation mĩthingi ĩrĩa ĩthamakaga nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ mbarĩ ya Kenyatta rĩ na ti ũrĩa makĩendete Ngai mũno rĩ mena nuthu Kenya nanyita uthie kwĩ mbarĩ ta ya Koinange uthie mbarĩ ya Ng'ania mbarĩ ya mbarĩ ya Moi acio othe nĩo mena mĩgũnda ĩrĩa mĩnene mũno no ũgacoka ũkaigua mahoyaga ngoma amwe ao nanyita ũgacoka ũgakora inyuĩ mũthiaga kanitha mũthie mwakĩte nginya garu kwanyu mũgũnda na mwakĩte thĩinĩ wa kuota ĩrĩa mwĩnayo mũgatema kanyamũ no mũrenda kũgaĩrwo na mũhonokete mũgathira Ngai ũtonga wa thĩ ĩno nĩ systems cia igũrũ system nĩcio citũmaga ũtonga ũke harĩ system mũndũ ahutagia indo cikanjia gũka nĩ gwĩtĩkania na gũikara na principles cia ũthamaki gũikara na rules cia principle wanyita kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ first offering kĩrĩa gĩothe wathũkũma kĩa mbere ũgagĩtwara magũrũ-inĩ ma Ngai nĩguo ũgagĩcokeria Ngai mwana waku wa mbere ũkamũtwara kũrĩ Ngai kĩgongona-inĩ ũkamũcarenda tondũ ũcio nĩ mwana wa Ngai ũngĩtambũra principles ciakwa Ngai ndonire Macaina magĩaka barabara maroyaga ngũrwe magacitĩrĩria maguta magacikia kĩrima nĩ igongona rĩa Ngai wao mararutaga okay nanyita na igongona rĩu nĩrĩo rĩratũma marĩkie barabara andũ atiahonoku andũ matiũĩ Jesu no teknolojia yothe kĩrĩa gĩgwakwo nyũmba nginya nguo icio wĩkĩrĩte wĩkĩrĩte cia mũndũ ũtarĩ mũhonoku nao matiĩkĩraga ciaku nawe ndũngĩrĩa atĩ cia ndũngĩenda hot story ciao tondũ tiahonoku no kĩrĩa ũrarĩa kĩrĩa ũranyua kĩrĩa ũraikara nĩ kĩa mũndũ ũcio ũtarĩ mũhonoku andũ marĩaga ngui gũkũ andũ marĩaga ngui na nyoka na ndũĩ niĩ ndingĩrĩa ngui indo iria kĩrĩa wĩkĩrĩte thaa ici nĩ gĩake kĩrĩa ũratwarithia nĩ gĩake ndonire Macaina magĩaka barabara maroyaga ngũrwe magacitĩrĩria maguta magacikia kĩrima nĩ igongona rĩa Ngai wao mararutaga okay nanyita na igongona rĩu nĩrĩo rĩratũma marĩkie barabara andũ atiahonoku andũ matiũĩ Jesu no teknolojia yothe kĩrĩa gĩgwakwo nyũmba nginya nguo icio wĩkĩrĩte cia mũndũ ũtarĩ mũhonoku nao matiĩkĩraga ciaku nawe ndũngĩrĩa atĩ cia ndũngĩenda hot story ciao tondũ tiahonoku no kĩrĩa ũrarĩa kĩrĩa ũranyua kĩrĩa ũraikara nĩ kĩa mũndũ ũcio ũtarĩ mũhonoku andũ marĩaga ngui gũkũ andũ marĩaga ngui na nyoka na ndũĩ niĩ ndingĩrĩa ngui indo iria kĩrĩa wĩkĩrĩte thaa ici nĩ gĩake kĩrĩa ũratwarithia nĩ gĩake harĩ ũrakoma nĩ hake nyũmba ĩrĩa ũraikara mabati marĩa kũu igũrũ kĩrĩa gĩothe ũretĩĩra andũ gũkũ thĩ nakĩo nĩkĩa mũndũ ũcio ugaga ti mũhonoku mũndũ ũcio ũtendete no tatambũrĩte ti mũhonoku rĩu kũhĩga nĩkĩo nguonia kũrĩ ũrimũ okay ũcio nĩguo ũrimũ ũkĩte wega ma nonyita ũcio nĩguo twĩtaga ũrimũ wa kwaga kũ understand Ngai ũrĩa arutaga wĩra Kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana na ngwire ukeigua wi haria hagirire karibu sana mitambo-ini itu ya Simon K TV na muthenya wa muthi ndina muthinjiri Ngai na muthinjiri Ngai uyu ni Apostle Ndura wa Ruingi na nyambe ngucokeria ngatho wega atia ndirari na muthuri urari haha aranjirire ni umuteithĩtie muno
na agĩũka gwaku kanitha-inĩ rĩ arĩ muohe mũno muthuri ũcio etagwo Kimani Kimani ndi muohe Kimani rĩ Kimani andũ arĩa othe metĩtwo Kimani kwao rĩ nĩ makuaga ũguo kũrarĩ na rĩtwa rĩu rĩake rĩrarĩ na kĩrumi ni first born when the first born kana no last born tuika ni first born I think ni first born the first born ndiramenya matuĩtwo baba bas matuĩtwo guka when the first born nĩguo Kimani rĩ ndarĩ na breakthrough mũtũrĩre-inĩ wake no anyita no aranjĩrire atĩ tondũ nĩ okire kanitha-inĩ gwaku na akiuga ndagwĩtigĩra akĩrũgama akĩruta wĩira akiuga okire agĩkaina kĩine akĩruta wĩira nĩ mũndũ ũcio athiĩte kinya Amerika etiguo ena degree ya kuithatũ no ũngĩmũcio agĩũka kono wamuonire wĩra ũrĩa nĩ ikanga rĩa tiga na ikanga rĩa taũni mũndũ thiĩte Amerika kĩrĩa nĩ ikanga rĩa mũkuru kwa Ruben ndũndũri kwa kĩongo akwena ndũndũri gwa kĩongo arĩ kana na kũrĩa kange mana kũguo arĩ mũgũthe piũ nĩ itha kai mũthuri ũcio arĩ mũgũthe abonekaga tarĩ niĩ ngeuga nĩ ndiathuri arĩa mokaga kũrĩa mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ harĩ raini yao ndĩmaigaga rĩu ndaugĩte wamũigĩte raini-inĩ ĩyo nderete aca atĩrĩrĩ twamũce hapa peleka na nĩguo ĩnjana nini kĩcoka gũthikĩrĩria mũndũ wa mĩaka ya bote ngĩmaka ũrĩa ndamũikĩrire kũrĩa maguka na magu agu na agu rĩu rĩ ndarĩo nĩ ohokire na rĩu ona he ũndũ ũngĩ ndĩramenyire wa kuohoka tondũ rĩu ĩnjĩraga toro nĩ kũrota yarotire na nginya kĩrwo kĩrĩa kũruta nĩ Ngai akĩrwo 50-50 no ndamenyire nĩkĩ rĩu tondũ arĩ na ngiri 20 rĩ akĩmenya ngũruta haha 10 na haha 10 ndũraigua nginya ohetwo atĩ nĩ mũndũ thukuru ni oherwo kuma thukuru tiguo ho oherwo kĩhumo-inĩ kĩao nĩguo foundation na nĩ ndenda twandĩte mũthĩ na he kaũndũ kangĩ ngwenda ũtarĩrie tondũ he mũndũ ndĩronete ũkomentĩte hau na ndĩrauga ndigũkomenti no ũyũ ena thĩna mũingĩ mũno tondũ witũ ũrĩa komentaga etagwo atĩa ũcio rĩu nĩatuĩkire mũrata witũ rega ngũmwĩta nĩkĩo kĩcio wĩta tu nĩ ũremenya we wandĩkaga message nene wĩta tu ta kĩrĩa ta notebook haya mũndũ ũyũ akomentĩte akauga atĩrĩrĩ ndĩramenya ũyũ ena thĩna no ndĩramenya thĩna ũyũ ũngĩera apostle comment ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ I'm waiting when tutaombewa bila pesa ũcio eterire hĩndĩ ĩrĩa gũkambia kũhoyanĩrwo ũtarĩ mbeca ndĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ kono amenye ti mahoya marĩhagio rĩ tambũria atĩrĩrĩ tũkũmũria kiuria kĩmwe simple no mwĩtĩtie mbeca hatirĩ mũndũ ũmwĩtĩtie mbia rĩu arauga gũũ tondũ wa rĩrĩ nĩ igua Kimani akiuga nĩ arutire igongona na andũ nĩ mamũcokeirie haha makamwĩra atĩrĩrĩ hata kwa shetani mtatoa tu mũngĩ akamwĩra atĩrĩrĩ ni kama kwenda vita bila silaha ũngĩ akamwĩra atĩrĩrĩ kama kwa shetani unaitishwa hadi mzazi na watoto kwa Mungu ndio unataka sacrifice with empty hands tigano ũcio nĩ mũndũ rĩrĩ ũcio nĩ mũndũ ũnyitĩtwo nĩ magongona metagwo ma foundations gĩtagwo kĩrimũ kĩa mũtũrĩre kangĩmũruma kĩrimũ rĩ ti kũrumwo nĩ ũrimũ rĩ ũrimũ tarĩu thigwa wĩna mũrimũ na wĩna ndwari kwĩ ndwari na kwĩ mũrimũ nĩguo wanyita mũrimũ ũkanagio na iũndũ iria cia kũrumwo mĩario mĩgambo ndio cirehaga kĩndũ gĩtagwo mũrimũ tarĩu cancer nĩ mũrimũ pressure nĩ mũrimũ mĩrimũ yothe ĩtagwo lifestyle nĩ mĩrimũ no kũrwara tarĩu kũrĩa medical tondũ cancer in a way is not medical nĩguo ona wĩragwo treatment yao nĩ kũrĩa wega ti dawa nĩguo treatment ya sukari nĩ kũrĩa wega ti dawa ũngĩhota kũrĩa wega nĩ ũkũhota kũmoderate maica maku nĩguo no rĩu harĩ kĩndũ tarĩu kĩronda kĩa ndĩra icio nĩ ndwari ĩyo nĩ ndwari he kĩndũ tatwarire he kĩndũ tatwarire nĩkĩo gĩrakũrĩa wanyita he kĩndũ tarutire mũciĩ wanyu he kĩndũ wetĩtio he mũgambo warĩtio tondũ ndĩra tũingĩre mũgambo-inĩ nĩgetha wone hinya wa mũgambo na ũrĩa ugũkagwo na ũrĩa ũcenjagio ndũkĩreke ngũgathĩrĩrie rĩngĩ rĩu Kimani as you are speaking he is my boss atete araheire wĩra wake akũmũ advertise mabuku
na aradeha na arakuriha mbeca mundu tarari na breakthrough nguhingurire account wone gicunjĩ na thikũ ici nĩ ũrahĩngĩca nĩ ũkwenda njuge nĩ ũkwenda njuge ngakuga nĩ ngũruta gĩcunjĩ tareke twambe twandivataisi Kimani apostle ũtangathe Kimani ena kambuni ĩtagwo Paul Comfort Logistics nĩ ya kwendia mabuku na muthuri ni arangenirie muno tondu ni ndiraririe na andu abata andu aria publishers aria mandikite mabuku macio ni mundu munene muno ni kanda nene ma ikegwire tondu nigukurehera video icio urenge woni andu na tucoka tumuhe meri iri niguo uri tumuhe meri ta iri niguo ngurehere video agiuka gwakwa no nyita na we video na murari nake ucoke tumuhe meri iri tuoni andu video yake njeru ni tukumarehera you'll see a huge difference noguo niguo Ngai ekaga niguo mundu ucio uraria horo kana ria magatiga kuruta kana kwe mahoya matari makuru gutiri ihoya ririhagio niguo ni urimu hari ugukinyitie niguo utumaga urute kiri uraruta wanyita mundu gwetwo Jesu riria aciarirwo ri ni aruteirwe igongona riake we mukurino Jesu ndirahogi citagwo ndirahogi wari mutu muhinyu na ndirahogi mutu muhinyu na ndirahogi ndirahogi cigana ndirahogi ndiwe ciari cigana ni aruteirwe igongona kuringana na mutugo wako wanyita niguo nigetha Jesu ambĩrĩrie wĩra ambie kuhunjia anjie gwĩka maũndũ marĩa mothe ekaga niguo ni arutĩirwo igongona ni ũndũ wa mĩthingi ya kwao wanyita Mutha rĩrĩa ambĩrĩirie wĩra rĩ ni arutirwo igongona mũndũ gwĩtwo Abraham rĩrĩa ambĩrĩirie wĩra rĩ ni arutĩirwo igongona kwanja etetio mũriũ niguo na akironengera mũriũ uria wendete muno umutware kĩrĩma-inĩ kĩa Moria niguo wanyita igongona rĩu nĩ iritũ agĩthi kwenda gũtema rĩ nĩguo erirwo wĩhũgũre na hau thutha akĩonio mbũri niguo kĩu nĩkĩ mũndũ gwĩtwo King Solomon nĩgetha agĩe na hakiri nyingĩ icio ciothe athĩnjire ng'ombe 1,000 icio arutire igongona niguo iko matiakĩrutaga mbeca marutaga mahiũ athĩnjire ng'ombe 1,000 nĩgetha agĩe na hakiri nyingĩ icio nacio niguo wanyita mũndũ agĩcoka rĩrĩa akire kĩgongona hekaru ya Ngai ĩrĩa akire the etagwo atĩa tumĩte ta sinagogi ĩrĩa akĩire Ngai mathĩnjire ng'ombe 122 ateke 122 na mbũri 122 na ndume 44 those are 166 ng'ombe na mbũri wanyita niguo nigetha marathimithie dedicate kĩgongona niguo mundu gwetwo Gideon nigetha amomore kĩgongona gĩa ithe nima arutire ndume erirwe aingire rũru-inĩ rwa ithe oye ndume 2 cia mĩaka 7 apart agĩthiĩ akĩrwo ndume ya mbere ũmĩthĩnje ũmomore kĩgongona ndume ya kerĩ ũmĩthĩnje ũnjakĩre kĩgongona nĩkĩo Paul arutire 10,000 cia kũmomora mũndũ gwĩtwo cia kũmomora Kimani arute 10,000 cia kũmomora na 10,000 cia gwaka na nona rĩu nĩ kĩgongona wa momora ndũgagĩtige kĩ open tondũ nĩ gĩgũcokwo wanyita kĩgongona wa momora wake niguo wagĩtiga kĩ vacuum nĩ gĩgũcokwo niguo na ĩyo nĩyo mĩthingi ĩrĩa tũrĩaga tondũ nĩ twamomorire tũgĩtiga twĩ vacuum na maria raici gũtirĩ kũraingĩra thigari cia kũrangĩra mokaga marĩ maita 10 morĩa mararĩ thĩna ũrĩa ũgũkora ũgũka wĩ maita 10 ũguo waka kĩgongona kana wamomora kĩgongona aka niguo nigetha itũra rĩu ũnyite na nĩkuo kwĩtagwo kwĩgwatĩra niguo wĩgwatĩre na nĩho gũthoma ibuku rĩa Jeremiah 1:10 atĩ taone ũmũthĩ ũyũ nĩ ndakũnengera mothamaki mabũrũri ũmomorage ũng'aũranie ũtharie ũcoke wake na ũrũgamie niguo ũmomore ũng'aũranie na ũcoke ũmomore ũtharũranie ũcoke wake na ũrũgamie hari kung'aũrania hari kũmomora hari gũthũkangia na nĩ hari gwaka na kũrũgamia ũguo warĩkia kũmomora ciothe rĩ no nginyagia wake niguo
no nginyagia kirugame kigongona kiu kirute wira tau turari gweka atia turari kirugoya niguo gucia ni roni undu ria ndirekire ndio ura decide utwirorera TV-ini no ni uragikire wega ni gutwarira TV-ini ni uronire athuri acio moka acio makanitha macio kraji yothe rari ku riria ndirahunjirie ndiraheana mawaganu makwa maitu mothe maria twekire na nie makwa ndiambire mawaganu makwa kuu niko gwetagwo kumomora niguo na mawaganu maria twekire na twekire Central Kenya niguo igongona riu rirari igongona ria bata gukira igongona ria Murang'a okay nwanyita igongona ria Murang'a ria ria migambo na miario igongona ria kirungo ya ria destiny ku reconnect back the destiny okay nwanyita tondu kiritwa Kenya riumanite na Kirinyaga ndikano ri wamenya uguo Kenya ritwa Kenya riumanite na ritwa Kirinyaga tondu Kirinyaga ni kirima kiria gia Mount Kenya gietagwo kirima Kirinyaga Nyaga ni ndui Nyaga ni riri ostrich acha no na kwa guthoma ni undu muru muno Nyaga ni riri he the snow okay snow iria wona kuria kirima iguru iyo ni wetagwo Runyaga riu niko Kirinyaga nwanyita kirima kiri na snow iguhe na layman language kirima kiri na snow okay riu muthungu riria okire tondu muthungu nda ku discover kirima tondu discover ma discover Lake Victoria ageto Lake Victoria they wanted to discover the issue here revolves atiriri muthungu ni nda ku discover kirima kiria getagwo atia ari na muikamba niguo muikamba kimurate kitawa Kenya muikamba ageta Kenya muthungu nake kinyita atia Kenya hau hena ngundo areke tuhe mai tondu riu ri kitagwo Kenya gitawa Kenya muthungu nake kiuga atia Kenya riu Kenya base Kenya ni Kirinyaga karitwa Kenya riu bire handu hawa na atia kirima-ini kiu Runyaga ruu ri niro rutumagirwo ni andu ta ira wena ira ni ndariona ira riumaga kuu na nio ritumikaga na magongona ira nirio snow nio ritumikaga na magongona ni ta kindu kihiana tari muhu niguo ti snow pase njigua ni njeru muno yumaga ku kirima iguru na no kirima gia kiu tu no kio thiini wa thi kirutaga ira no kio thiini wa thi no kio kirutaga ira riu ri gitumi ndere gukuhea gitumi gia guthie kirugoya niguo kana guthie Kirinyaga county ni Kenya iyo niyo Kenya na nikio ndathire kuruta bendera ndathire kuruta ire LGBTQ na nikio bendera ihaicetio ku ya Kenya tondu kuhaicia bendera kirima-ini kiu ni gu capture territory okay riu LGBTQ mathedekia mathiete kuhaicia nao manyite bururi riu ngithie ngiruta bendera ngicoka ngithi kuruta igongona niguo ndaruta igongona ri kono uranotire ndirambire kuheana mawaganu maria meketwo ni Kenya mawaganu maria meketwo ginya ni ma president maria meketwo ni Kenyans ngamakuwa nie nwanyita ndarikia kumakuwa ri ndiracoka athuri ndiramaneana othe mbere-ini ya gite kia Ngai athuri nao ahunjia nao mararugama ndirera andu othe kiwanja kigima marie kwaria against issue icio na maundu macio tugukwo nigetha tuthere niguo andu othe marania ta ithaa igima makihoya kiwanja kigima makihera mehia hau niho Ngai aretikirire kwamukira igongona niguo riu igongona ria ndirakuite ri niguo riu twamomora niguo andu ni mahoya ri twamomora ri andu marahoya igongona ria ndirakuite ri ndireta athuri aku okay marari represent Kenya nwanyita ndiramanengera igongona okay turaka riu kigongona riu na wathuri acio mararia miario ya gwaka kigongona unyua njohi turakanana naguo LGBTQ thina bara family kumenana turaka riu kigongona kieru turathondeka destiny njeru ya Kenya niguo turacoka hau turatangathana kana turanirira turauga revival has started revival ni rambiririe niguo riu ndiramanengerire cabi na ndiranengera Kenya cabi ya revival
na aposto we mwende muno na Ngai Ngai tinie Ngai tikwenda nugie kama undu maria Ngai arenda ri ni ukenagia Ngai ni gwenda akuria turaragia nyamu ingi ya Esau iguthite andu Esau na Jacobo muno iguthithie andu ginya ndirona andu manandira uguo makiritie roguo makarigwo tugwika atia riu tondu nureo no keona wewe Esau no rege akona ni Jacobo na maundu macio ni mega muno tugithi na mbere riu ri ndire kunyitithania uhoro wa Esau na Jacobo na foundations na migambo foundations na mithiki iria gandu tondu andu aitu mahorete muno ni undu wa mithiki ti aruti wira andu ani aruti wira na ni ndirenda kuruta igongona very special mundu ukwenda na moko matikwenda no maikare igongona very special na ni gugutwara towards the end of it ni kuona haria rigukira riu ri twari uhoro wa Esau ni first born na Jacobo niwe last born tondu tikire na ciana ingi nwanyita uyu umire mbere uyu umire number 1 uyu akiuma number 2 uyu niwe first born no ni ahiurio hani hari mugambo waritio umwe ni ndimwenda no umwe ni ndimuthuire uria ukuma mbere ni ndimuthuire uria ukuma wa keri ni ki ni ndimwenda ucio ni mugambo waritio no ni Ngai tuke haha mundu gwitwo Joshua mama mura rugiri ne Joshua shigana ne Joshua Isaiah ne First Kings chapter number 19 how 16 ne gorora mama mura ruthingo wa Jericho Joshua ni arutire mugambo akiga mundu uria ugaka ruthingo ruru ringi akiambiriria gwaka mwana wake wa mbere akangauka nanyita na agethi kurikia mwanake wake wa muico akangauka uguo ciana icigiriri ni ikoragwo mitego-ini muno ya migambo first born na last born okay first born ni mwana wa Ngai niguo ni acokagio igongona kuragwo acokagio igongona-ini ria Ngai na last born ri no ukoragwo na service ya kuhinga andu acio ni matagetagwo muno tondu wahinga waga kuhinga murango thu ni cikuingira ni ruo rutagwo gwikira ruirigo last born niwe wikiraga ruirigo rwa mucii na last born no kanyarire bururi mucii wao uthire last born ni getonio no gikinyarire mucii wothe uthire no ni ndi last born no ni ndi gitunagio ndahoragwo na gici haleluya apostle digakorwo njikarire ihiga mai ihiga ngicuka mai yuka ro ikarire ihiga riu ri mundu gwitwo Joshua ri niguo hari mugambo aririe na mugambo ucio ni wari dangerous ati mundu uria ukageria gwaka ruthingo ruru mwanake wa mbere agathie arigie kuga mwanake wa gatakati agathie niki tondu mwana wa mbere niwe kihumo na niwe foundation ya mucii niguo na mwana wa muico niwe uri service ya mucii niguo Ranyita no hingagiriria ugwe we mwana wa muico ni wagirwo ukorwo we ni uratirira na no utonge nigetha no he utonga muingi muno nigetha urugamage na family yanyu yothe amen Ranyita na ndukanage na kiunuhu na ndukana manyarire na ndukende kwiyona ati twi munini na kibratha giakwa ni ure ni munini mu brother yakwa no ni okaga kuona no ni okaga gujetia matindaga ngigia kanyamu matindaga ngigia ki iwanywa macohi anyure macohi make no blessings no cioke na mwana wa mbere na no cioke na mwana wa muico niguo Ranyita mwana wa muico ni ukoragwo na cabi cia kuhinga the last person to get into the gate ni ukoragwo na cabi cia kuhinga na first born ni ukoragwo na cabi cia kuhingura niguo so you guys two people the first and the last are important in the family niguo na nikio urona Joshua augire mundu uria ukageria gwaka ruthingo ruru mwana wake wa mbere agathie number 2 mundu uria ukageria mundu ucio ageria agethi kurikia mwana hingada gikwe niguo etagwo muthamaki ucio etagwo atia Hussein ni etagwo Haeli etagwo Haeli ndiui etagwo kiruta Haeli uguo tondu hari andu matururaga mategaga tuhitie tuhitie thoma ibuku ria First Kings 16 verse 34 gwicania ni handu ta hau uguo okay aya ni athamaki wa mbere
kwambĩrĩria 1634 athamaki wa mbere 1634 na rĩrĩ matukũ-inĩ make nĩguo Hieri ũguo etagwo Hieri ndũkwĩtĩtie Mũbetheli acokereirie itũũra rĩa Jericho akĩrĩaka na rĩrĩa arĩakaga gĩtina kĩarĩo agĩkwĩrwo nĩ Abiramu mwanake wa mbere agĩaka gĩtina kĩarĩo mũrũwe wa irigithathi ona ningĩ rĩrĩa ekagĩra mĩrango yarĩo agĩkwĩrwo nĩ Segubu mũrũwe wa Kĩhinganda rĩrĩa ekagĩra kĩ mĩrango Rwanyita nĩguo first born nĩ mĩrango okay rĩrĩa ekagĩra mĩrango nĩkĩo atunywo mũrango na atunywo cabi last born nĩ mũrango wa mũciĩ nĩguo mũrango wa mũciĩ ũcio nĩwe ũhingagĩrĩria irathimo citikaume na nja itigathiĩ o nacio mwana wa irigithathi nĩ arutagĩrwo igongona wa Kĩhinganda nĩ arutagĩrwo igongona rĩa kwĩrigĩrwo nĩgetha ndakareke tondũ ciana cia last born nĩ njaganu mũno na nĩ cianangi mũno wanyita nĩ nyanangi mũno tondũ wa gũtũnio tondũ wa kũrerwo na kacira keho gotũnio rĩu nĩ manangaga indo mũno rĩu atangĩrutĩrwo igongona no athũkie mũciĩ tondũ ona ndagĩka ya mũthia nĩo matigagĩrwo ũtonga mũingĩ wa mũciĩ nĩguo wanyita tondũ nĩ baciari nĩ makua iria ingĩ nĩ mathire makĩgũra indo na makĩgĩa na matũũra mao rĩu mwana ũrĩa ũtigagwo na ithe nĩ last born nĩwe ũtigagĩrwo indo cia ithe ũguo no anange foundation ya baba yothe ĩthire nĩguo wanyita nake ũrĩa wa mbere nĩ agũthirwo tondũ nĩwe mũhingũri nĩguo nĩwe wĩna cabi first born nĩkĩo ũyũ anyitĩirwo Hieri mwanake wake wa mbere akĩgũthwo na mwanake wake wa mũico akĩgũthwo no rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkua ciana ici igĩrĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkua rĩu nĩ gwakĩrĩtwo itiagĩrĩirwo nĩ gũkua nĩkĩ nĩ waganu no kararia wa mũthuri ũyũ wĩtwo Hieri nĩguo watũma ciana ici ũguo kũrĩ ciana irarĩa thĩna nĩ ũndũ wa waganu wa baba kũrĩ ciana cirarĩa thĩna nĩ ũndũ wa waganu wa mami kana waganu wa itũũra rĩrĩ no rĩtũme ciana cianyu cikue Nonyita itũũra rĩrĩa mũrĩ rĩna kĩrumi nonyita rĩna kĩũndũ kĩho tondũ ndĩragũtaragĩria mũciĩ wĩho mũgũnda twaikaraga atĩ mũciĩ ũcio nĩ ũkue wĩna cancer wĩna cukari mĩciĩ nyũmba ciothe iria ciakĩtwo hau nĩ ĩka ithano cia mũgũnda magayanĩtwo buroti twa quarter acre mĩciĩ icio othe gũtirĩ mũciĩ ũtakuĩtwo nĩ cancer tondũ wa kũingithie mũgũnda wĩna mbĩrĩra na mũgũnda warĩ na kĩrumi ndũkanendio na nĩ merirwo no matiaiguire korwo matierirwo ũhoro ũcio ndũngĩamanyitire no rĩrĩa merirwo mũgambo ũcio ũkiuma makĩremwo nĩ kũkanja wanyita Hezekia rĩrĩa arakorirwo nĩ Isaia nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ kũririkana Hezekia rĩrĩa arakorirwo nĩ Isaia arerirwo nĩ Isaia arerire Hezekia wĩharĩrie nĩ ũgũkua nĩ ũrakua nĩguo we ndaririe na Isaia Hezekia ndaririe na Isaia arĩkĩra Isaia umĩre Hezekia akĩgarũrũkĩra rũthingo akĩra Ngai niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkua ririkana ndigũkua tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte Ngai nĩ respectaga covenants nĩho rĩu point yakwa ĩroka Ngai nĩ respectaga covenants kana nĩ cia mwena ũrĩkũ kana mwena ũrĩkũ Ngai nĩ respectaga covenant tondũ nĩ watho wa kuma igũrũ wa kuma matu igũrũ etagwo kingdom foundation kingdom nĩ kũririkana kingdom ũthamaki wa igũrũ rĩ nĩ ũrĩ structure na nĩ ũrĩ mawatho nonyita na Ngai nĩ respecter ya structure macio na mawatho ndangĩrũga ũguo kwĩgũrũ nĩ kugĩte kũngĩrutwo mũgambo a prophetic word na nĩ hondera kũrĩ ciana ici nĩ cikwagĩrĩrwo nĩ gũkua aca no nĩ harĩ kĩndũ gĩretwo a prophetic word over your life this prophetic word ĩrigũrwo mũtũrĩre-inĩ waku kiugo kĩu kĩrekereirio nĩ mũnabii kĩrekereirio nĩ mũrogi kĩrekereirio nĩ baba kĩrekereirio nĩ mami kana mũndũ mũkũrũ kũgũkĩra ta mwarimũ ta authority thĩinĩ wa bũrũri kiugo kĩu nĩ kĩrĩ hinya
gĩtangiugũkwo nĩkĩrĩ hinya. Hezekia rĩrĩa okire akĩrekererio kiugo nĩ mũnabii ndaagire na mũnabii athire kũrĩ Ngai soci ya ũhoro akĩra Ngai gũtigũthiĩ ũguo niĩ ndirakua tamba ũririkane kaũndũ kamwe tu njĩkĩte kega gagagũkenia twanjie kwarĩria hau tondũ nake Ngai rĩrĩa erire mũndũ gwĩtwo Hamani akĩmwĩra atĩrĩrĩ tathiĩ ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ agĩgĩthoma mũndũ wĩkĩte wega rĩ mũndũ wĩkĩte ũno ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ĩrauga haha atĩrĩrĩ athiũrũrũkio ahaicĩtio mbarathi na ahumbwo thũmbĩ na ekwo maũndũ marĩa mangĩ mothe Hamani eciragia nĩwe akĩrwo maũndũ mau waria mũthuri na ngĩciũria nake ũrĩa mũndũ ũrĩa mwaganu ũrũĩte na itũũra ũrũĩte na Ngai ũkararanĩtie na ũthamaki egwĩkwo atĩa oye kwenda kũringwo acokerwo njibe abo kĩganga-inĩ achuri gĩkĩro we ũguo waigua ũguo nĩwe wĩkwo ũguo tondũ Ngai arũmagĩra the principles of the kingdom principles of the kingdom ti kũhonoka ti kĩhonoko aca principles nĩ iria rĩu Ngai nĩ witũ ithuothe nĩ witũ kũrĩ mũcumarĩ nĩ witũ kũrĩ mũchaina nginya kwĩ mũhĩndĩ Ngai nĩ witũ nĩwe auragia mbura kũndũ guo nginya kũrĩ arogi icio nĩcio principles ya kingdom atĩ Ngai ndathutũkanagia no rĩu tũgoka rĩu thĩinĩ wa systematic laws maũndũ marĩa rĩu mawĩtĩkio principles of our faith faith yaku nĩ ĩrĩkũ rĩu hau nĩho kĩhonoko gĩaku gĩrokĩra no gũka nĩ principles icio thamaki taithi ĩrutagwo nĩ mũndũ wothe nĩwanyita taithi ĩrutagwo nĩ mũkristiano nĩ mũndũ wothe taithi ĩrutagwo nĩ wathi kwa hĩndĩ nĩ marutaga taithi wathi kwa icaina nĩ marutaga taithi wathi kũrĩ arogi nĩ marutaga taithi o kũrĩa marutaga nĩ marutaga taithi kwa ngoma nĩ kũrutagwo taithi o ũrĩa rutagwo ona magongona gũkũ nginya Gĩkũyũ-inĩ gĩcunjĩ kĩa mbere na gĩcunjĩ gĩa 10 marutagwo nĩ principle ti kĩhonoko aca ĩyo nĩyo ĩtagwo principle of the kingdom yani mũtaratara ũrĩa wa ũthamaki kũrĩa igũrũ kwa baba rĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩ ĩrĩ mũtaratara hau he ũndũ ndanyita apostle atĩ rĩu we ona ũngĩkorwo ũtarĩ mũhonoku na nĩ ũraruta taithi na mũndũ mũhonoku ndararuta taithi we nĩ ũrakenia Ngai ona angĩhinga mwaka we nĩ ũkũhingũrĩrwo we mũrango nĩ ũkũhingũrĩrwo nĩ baba kũrĩa tondũ nĩ wahingia maathani makwa baba principle we ũngĩruta igongona ũtarĩ mũhonoku nĩ rĩkwĩkinyia no ũyũ nake mũhonoku augaga mũrogi angĩthiĩ arute tuge ũthi kwa mũrogi ũrute 100,000 ũtũroge mwanake ũrĩa na niĩ thiĩ kanitha-inĩ ka 50 atĩ hũrane na ũrogi ũcio ngiri ciaku 100 nĩcio cikũruta wĩra ĩyo nĩyo ĩtagwo principle of the kingdom igongona nĩ kĩrĩa kĩarutwo kĩnene igongona nĩ value igongona nĩ intensity nĩwanyita kĩgongona kĩrĩa kĩ igũrũ nĩkĩo kĩrutaga wĩra ingĩthiĩ kwa mũrogi na 100,000 na ũthiĩ kanitha-inĩ na ciringi 50 gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩka gĩakwa nĩkĩo gĩgũkũnja ũguo na gathire kwenda no makũnjaga na matindaga nginya korora makũrĩa harĩa garagwo niĩ gwakwa ngĩrehe noti ĩkũnjakũnjĩtwo ngwĩraga ũyũ mĩkĩre mũhuko ũthi nayo tondũ nginya bengi ndũna nĩyo ĩngũnje marigiti ndũna nĩyo ĩngũnje arogi matinakũnengera arĩa makoneire matinakũnengera ĩngũnje no tie makũnengerire double ũroga gũkũnja kũnjĩra Ngai nĩkĩ ũroga gũkũnja kũnjĩra Ngai nĩkĩ ndingĩgwĩtĩkĩria rĩu rĩ he mũthamaki thiĩ ũyũ Afilisti Elisha nĩ arathĩte akauga ciana cia Isiraeli ciathiĩ kũrĩa ciathiĩ mbara nĩ cikũhotana na nĩ mahotanire nginya thaa 11 nĩguo thaa 11 na thutha mũthamaki onire nĩ gũthira tũrathira oire mũriũ his first son akĩmũringithia rũthingo agĩkua nĩguo akĩmũruta igongona andũ acio magĩire na hinya ũngĩ matarĩ mona nĩguo mahũrire Isiraeli rĩathire kabakaba nĩguo nĩkĩ tondũ ĩyo nĩyo principle ya ũthamaki rĩu hau nĩ understand gũtiramakania kĩhonoko gĩaku gĩkinyĩte kũ kĩramakania mĩrutĩre ũtonga nĩ mĩrutĩre nĩwanyita kũrathimwo kũgĩa na indo cia thĩ ti kũhonoka aca kũgĩa na itũũro gũtonga kũgĩa na mĩgũnda aya mena mĩgũnda ĩno mĩnene ya mbarĩ ya Koinange mbarĩ ya Kenyatta kwĩ magongona marutire nĩguo nanyita makĩgwatĩra nĩguo tondũ korwo nĩ kũhonoka rĩ Abraham na nĩwe mwene itũũra theng'i ĩno theng'i marĩ thĩ ya kanitha karĩkũ
Abraham wale wakiria wale Musa tondu ni wari baritia andu aria thia kanitha kariku eto gituke tukiwe ati mundu muhonoku nowe acha kuhonokanĩria personal relationship yaku na Ngai kuthie a step ahead ya Ngai no guikara guku thi ri ni kuri principles cia mikarire ya guku thi niguo na nicio cine kucikora cirehe foundation mithingi iria ithamakaga Ngai utonga wa thi no ni systems cia iguru system nicio citumaga utonga oke hari system mundu ahutagia indo cikanjia guka ni gwitikania na guikara na principles cia uthamaki guikara na rules cia principle wanja kumenya atiriri ni kuri gicunje gia 10 kumenya atiriri ni kuri first offering kiria giothe wathukuma kia mbere ugagitwara maguru-ini ma Ngai niguo ugagicokeria Ngai mwana waku wa mbere ukamutwara kuri Ngai kigongona-ini ukamusarenda tondu ucio ni mwana wa Ngai ungitambura principles cia kwa Ngai ndio macaina magiaka barabara maroyaga ngurwe magacitĩrĩria maguta magacikia kirima ni igongona ria Ngai wao mararutaga okay nanyita na igongona riu niro riatuma marikie barabara andu atiahonoku andu amatiwe Jesu no technology yothe kiria gwa kunyumba ginya nguo icio wikirite wikirite cia mundu tari muhonoku na matiekeraga cia na endu gado ngiria ate ndacia andu ngienda hostel ciao tondu tiahonoku no kiria uraria kiria uranyua kiria uraikara ni kia mundu ucio tari muhonoku andu maria ngui guku andu mariaga ngui na nyoka na ndui nie ndingiria ngui indo iria kiria wikirite tha ici ni giake kiria uratwarithia ni giake hari urakoma ni hake nyumba ĩrĩa ũraikara mabati maria ũrĩ kũu igũrũ kiria gĩothe ũretĩĩra andũ gũkũ thĩ nakĩo nĩkĩa mũndũ ũcio umĩte mũndũ ũcio ugaga ti mũhonoku mũndũ ũcio ũtendete no tatambũrĩte ti mũhonoku rĩu kũhĩga nĩkĩo nguonia kũrĩ ũrimũ okay ucio niguo ũrimũ ũkĩte wega ma no nyita ucio niguo twĩtaga ũrimũ wa kwaga ku understand Ngai ũrĩa arutaga wĩra niguo tondu tuthiaga tugakora atiriri ithuĩ ahonoku ni ithuĩ ahinyĩrĩrĩku muno ithĩramu arĩa matari ahonoku nĩo mena mĩthigiti ĩrĩa mega muno nĩo mena ũtonga ũrĩa mũnene muno nĩo mendagia ngũrũ na thahabu indo iria ciothe maguta nĩ mao na maguta macio me thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 nĩ ngũkũnengera indo cina gũkũ cihithĩtwo hidden treasures ngari iria cia goro muno toka tarĩ ndĩrarĩ Dubai kũhingũra kũu wakoraga arĩa marokaga rĩu fellowship wa Kristiano ni ngombo niguo ni mahoe hai no andu aria riu matoe nginya Ngai ucio acio matagathi iguru riwe ugathi iguru acio matagathi iguru nio makuhete wira nio makuhete ha gukoma gakari karia nio magakuhe lift makoraga kuria beach ni habibi maiga tondu andu acio ni marethiria ku understand indo cia guku thi cimatha no ni ma tondu ariri ndio ndiraigua munjora thi na Ferrari uguo gutire no ndu akuhuthia ri tuga indo icio ni cia ngoma Ferrari ni ya ngoma tondu ici ingi ni cia ati riu ri muhunjia ndagire gutwarithia ngari teo ni ya maundu makwa ngoma no akwirie ngoma ni ari indo ciake guku ngoma ndari kindu giake kindu giothe giguku thi ni kia Ngai ona ngoma mwenyewe ni wa Ngai tondu ambirwo ni Ngai uthire kindu ngoma akoragwo nakio guku ikara maisha maria mega wakoko ni kanyumba kanyumba kego kero ni kwena riwe rakire nyumba ucio ni atwikire wa masoniki no ni ki tondu nginya ahunjia yari taru kuri andu maratu ahunjia njui ta 200 uthie ucarie mundu mugokou umuikarie thi umurie kana ni maguo ndirauga kana ni mahenire ahenania ndina ahunjia list yao ndiraheirwo iraumire kuu ahunjia 100 marathiaga kuu kugira githito Ngai gia kurani kanitha mathia kugira githito gia wikatia gia kunyita andu kurehe andu githito gia gutuma andu marute mbeca githito gia gutuma andu matwike royo ahunjia ni gukurehera list yo rucio ndia kwanirira ngunengera withomere na wenda ndimete muhunjia coko ni kuigwa guoya to mukonfront ni gutie kundu angi magedwara ni gutie kundu magedwara ni ngumeta ikara hamwe tondu hena nginya bica kwa magoto akirutura igongona no niguo mundu ucio aroka gukiauma na guku njari arauga tukeme pepo ya maganga tukeme pepo ya wachawi na waganga tunawaribu tunavunja wachawi na waganga na niwe mchawi na niwe muganga githito kiria nyitete kiria ohereire thirwari-ini kiria thinikireirie ha mathabahu-ini
nika mutingo ekanyoka kana mutika we wa njagathi kiu nikio gitagwo githito yes kiu nikio githito kanyamu karia oneagwo ugagatua ngai kiu nikio githito ona kabe waka tumae tu tariwe magiraga mai kuria kwa hujia yake tumae tu ungitucenjia utuike ni tuorehoka kiu ni githito okay gacibu yo maneagwo ungimecenjia umetue ngai kiu nikio githito okay nonyita githito ni ritwa gikuyu okay no githito mai macio wira gwatene magukohonia mai matire no honio ma kira kino honio ni roho wa ngai okay wanyita no riu ungikuwa atu mai tutu da ko ni gwetigirite wa Freemason da kuona gakororogwo iyo riu ni ngai ndamitua ngai niguo ruthario ruria rucuragio haha kiu ni githito nwanyita mugathi uria tucuragia ni githito kanyamu wikira bangu haha ati gaka ni gagukurehithiria menyaka kana gagutuma accident to stika twekiraga ngari-ini icio nicio twitaga ithito hindi ria waga transform kuma kuri karatathi gatuike ngai okay gatuike niko gukira uguo tari no nduki gugekira uguo tari no ndu gatire thina taru stika ri the insurance stika insurance the insurance no iratathi riu no rigirie ngari yake accident gitingigirie no nyitwo ni muthigari utari na iratathi riu niguo riu nirio gameire mbeca ciaku ndakwira na rethigithigi na nginya watho-ini nĩ rĩandĩkĩtwo gĩcicio-inĩ harĩa kĩrĩa kĩratathi kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo tondũ nakĩo nĩkĩo gĩkai gĩa kũrũgamĩrĩra ma accident wanyita rĩu hingo ciothe ta rĩu ahunjia acio rĩ either mena mbete ĩrĩa ngwĩraga kana mena kamũgathĩ ukonaga ni two beads ekirite haha ukona kandikitwo ABCD nti kabidi ni kamwano okay ucio ni mwano wanyita ni githito ekirite guoko bali angime wina tuindo tumwe ni angime tumirire thuruari-ini aingi magekiraga kinyamu kau magekira ta kanyamu ta karonyeki ukona gekiritwo ni kanyamu gathondeketwo wega gagekirwo bibilia-ini ati niko kamuteithagia kuhumburia bibilia no ni maheni niko kamuheaga revelation wona muhunjia ararugaruga uguo ararugaruga na ngomi cia kwao ni ngomi cia wa magoto ararugaruga kauga ukona muhunjia arutire kiugo aruta kiugo kona tarenda guthanda thi ni ngomi cia aruta wira ti maguta ndera gwati ati nginya he kundu mathia makagora ritho ria kuonaga ritho ria taru no ndikana ri wahutia noti ya dola no wahutia noti ya dola uramiona ni amenire ona ngiri nayo no ihani niri na ritho ritho riu nirio ritho ria kwa ngoma riu ritho riu nirio mathia makanio ritho riu riu moka kanitha-ini wakuga na kuona na jicho la kiroho na ni arona na gakurathira aria monaga na guku South Africa agakwira ati there is somebody here his number is 0722 711 388 and you are a man and you are wearing an underwear yellow underwear no kwenda mundu cia comoka na agakorwo nayo na akoni namba ni weyo ni ritho riu na akamwira atiri let me call akahura namba iyo mundu cio agacomorwo kuria gatagati ni ritho riu rikimonera kai nanyita riu ni wagukwiraga horo wa principle no igwo cio ni pastor wathi kwa mundu mugo niguo tondu principle ya iguru rauga atiriri kindu giothe kingigarurwo gituike gikai ni tuikaga ngai principle niguo rauga gaka ndagatua ngai yakwa ni ga ku respond okay wanyita mutumia yako ngimutua ngai yako muinamagirire ni ekurespond mutumia yako angigutua ngai ni ugutuika ngai na ni ekurespond that is a principle nikio koraga ni kuri andu marahoya ng'ombe na ekarespond ange makahoya muhianano no ekarespond wathi kwa mundu mugo ni akuga wangwana na makarespond wangwana na ukona ndu cio niwekeka na agakuria na agakurehera mundu uria akureha ni areto Saimo wangwana mlete hapa ni kionaga movie riu wona mangwana maya ri bica yaku igoka hau niguo ukorio ukwenda tumweke atia muue akoya kanyoi agakurenga ngingo kai we hari uri ukaguthana na ngari kwa no gathira ni principle ngoma ahuthagira principle cia matu-ini nanyita nikio okire kikora Jesu akira Jesu ni kwandikitwo mwana wa Ngai akagarura ihiga riri rituike mugate Jesu akamwira
to nginya nake akamwira ni kwandikitwo acokire ni kwandikitwo tomo kata othe mahuthagira ki maandiko akira mwana Ngai eriro no ekwegoithia araikane meguka kumuoya akamwira ni kwandikitwo uguo tiko kuri you see ni kukaunta urakaunta na kiugo kia Ngai uguo shaitani ni kumenya amenyire principles na hau niho tukihotagirwo akirio na agacirumirira shaitani akirio mathondekire principle mena Ngai nikio tuhotagwo tondu nio ethiri na wathi kwago ni marutaga maruta uria magirire gukira kwa andu a Ngai wathi kwarogi ni mekaga maundu marumagira Biblia gukira andu a Ngai nanyita tondu ithu andu a Ngai tutiendire kwenjera kiugo tutiendire kurumirira kiugo ni tukire tukibrain wash tukireherwo Biblia ya Muyahudi ni Mungeretha na Mungeretha ni teritoriendaga ni maturendaga kuoya niguo Nwanyita Muroma nio mahurire Jesu ni matura mendaga kuoya moka magitwinira magitwira atiriri indo cia gukuthiitire na bata mburi na ng'ombe itire na bata no riri wa Jesu no Kenya no gutire mundu e mugunda munene gukira mukatholiki niguo no ni ambire gukira atia indo cia gukuthiiti itire na bata no riri wa Jesu no gwina ki agigutwegera kundu kungi akiaga gukubundithia Jesu uyu no akiaga gukubundithia Jesu tumitwo ni Ngai oke eke atia akiaga gukubundithia Jesu ri ni Ngai mwana ni kuri Ngai mwana ni kuri Ngai ithe na ni kuri Ngai roho andu aya marutaga wira atia wanyita tondu ungithi kwi Ngai mwana ri riria ahoyaga ri aroraga kuri ithe Ngai roho ri agitukoya aroraga kuri ki kuri ithe uguo Ngai ithe ri ni ari mawatho make na mawatho maya ngoma ni amoi mothe na akamarumirira ngoma arumagirira mawatho ma Ngai na wa gukuhingica okay wanyita tondu ni aramenya ati wanyua mai maya kina ni gigucenjia akurehagira mai mangi no mena karenge akwira tondu riria athire mugunda wa Edeni ekire atia athire kira mama ndathire kwe muthuri athire kira mama ai mundu mukiru muno wewe tulite uhingicete guku uhingicagwo ni kimundu giki tabarume igwe taruma akiruma nanyita arikia kuruma ari makigwa ngane hega na ni maikarangire muthi atari amenya ni maikarangire muthi atari na niho Kaini okire niho Kaini ekire atia okire okay tondu ngoma ageragia uria ekonina mundu tondu mundu okire ku replace ngoma nikio nake ngoma aharurukire na guku nigetha arue na mundu ucio okire ku replace riu we warehirwo ukeithenya-ini ria ngoma position iria ari nayo nigetha ukuhiririe Ngai ukenagie Ngai riu kiria ngoma ageragia hindi ria kuri iguru we waigirwo position iyo nikio okay tondu position ya ngoma yari gukenia Ngai ari muini wanyita ari kwaya master njigwe ekaga uguo kaigua ekaga uguo kaigua saxophone mwiri wothe ukagamba kiundu kiho uguo na nikio mundu Ngai ambirwo ni Ngai akireho guku thi nigetha we ukenagie Ngai niguo utuike kinanda kia Ngai utuike riri wa Ngai akuona agakena akuona ngoro yake gacangamuka riu nake ngoma okaga gukweherania na Ngai nigetha Ngai onete kire mahitia kurehe mundu niguo tondu ni aramenya kuria Ngai angirakara ni eheagirira ni Ngai wa marakara niguo na kwehera ri ni ugiekaga ni uriaga thina riu nake ngoma agacoka mwena waku arikia gukuwini bato ya mwena ucio wakwa Ngai acokaga mwena waku akwira riu no kwena uria Ngai agutiganiire wona no ndirakwiraga riu nona mathina mari urari nona mathina mari urari na ndirone mundu uria aneana nyina uria aratongire na riu manyina ari mukuru nyina akiri mukuru wanyuki areka muoyo uyu niki areka mundu na miaka 80 ni wake ikarato maisha twega ni arenda gukuiguithia na riu haha niho tukwaragia uhoro wa foundation na mithingi iria yukaga muturire-ini witu na ni umuthi uyu ni ndirenda kwariria mundu kumwira muthingi no nginya tumomore muthingi wa first born na last born kana mwikuku gatagata-ini no nginya mumomore kana mwake muthingi wa first born kana last born muthingi wa first born ri ni utumaga muciĩ urugame tondu ni urehage ungai niguo wanyita nyumba yothe mwana wa first born anyarire kaga muciĩ ucio nduri ungai mwana wa muico aice na nyingi cia muico nicio ci introduce family kohoi-ini wa ngoma
to nicio cina murango wa kuhinga kana wa kuhingura nicio cirigetie haria nicio citumaga ongerera micie mingi itonyereirwo ni uhoi wa ngoma ni either first born kana last born niguo nio marehire maundu macio kundu mucio wothe wina rumena ni either first born kana last born mucio wothe wina utonga ni either first born kana last born ni participated thiini wa gutherema kwa mucio ucio ona ya ngiongerera family ni ukuona bakora kimundu ni last born no githikagiriria nikio kiugaga mucio gutingethe mburi atakinyite no nikio last born nigetonio ona gitire muka kenda kuhurwo giroka kineire mucio ikarite ugo ni ngundire kihuritwo muthejire mburi ere kihuritwo ni muka na kihuritwo ni muka to ni kiririmu ma first born ni mari thina muingi muno niguo na ni mateaga micii ma first born matihota kudu aitingi mahotaga kurugamia uria warugamia mucii wake utheremaga wega muno na ma last born the same thing tingi negi gicunje kiganona gitirugamagia micii na tucoke oho ma last born na ma first born ni ma affectagwo muno ni hinya wa maritwa tondu atuirwo guka wari mundu mugo atuirwo shosho wari mundu mugo ni ukora micii mingi ukaigwa mwana ucio ndamutuire papa akoragwo na thina mwana ucio ndamutuire mami akoragwo na thina na watuiria mami ari na thina ucio kana mami ari mundu mugo kana mami ari mundu waikaga maundu matari mega kana baba ukona ni mata magwagiro ma first born na last born ni magwagiro tariu haha ungiona hiari etagwo hieri ciana ciake ciere ni ciakua niki tondu wa umanga wa hieri na kiundu giki gikite miaka 400 long time ago no ni kwariganiire no horo cio githira na arire mwana agwire athuri ni mamurire ni kwerito agikararia agithii na mbere akiwa gutikaraga na irumi iyo tutari maraki ni wana gutikaraga na irumi mandu macio ithuĩ twahonokire Jesu ni okire na agitukwira na agininira mutharaba iguru niguo mwana agithika mwari wa mbere murimu uria warire muri wa mbere akiuga no kawaida agikua kire gia kawaida murimu uria warire muri wa mbere agethi kurikia gwaka mirango niguo arire muri ucio ungi niguo wanyita meaning ni atiriri ni kwagia na kaundu kaikira kigeca thiini wa muci ucio niguo na thina uria maingi we miciini niguo mo acio nio moragaga destiny ya family mwana wa irigithathi na mwana wa kihinganda nio manindaga mici destinies cia mici na nio matumikaga na njira mingi muno but now what can we do it is reversible niguo riria Hezekia aiguire na ari mugambo wa Ngai ndwari wa kwa ngoma Isaia akirwo thiwire Hezekia matuko make magutura guku ndiri mathiru ni athi abange family yake Hezekia ni aririkanirie Ngai principles cia iguru kimena nie ngurutagira gicunje gia ikuru nie ndutaga ririkana undu mwega ndindeka ugigukenia nie ni ndutaga na gicoka kimwira atiri mbirira ri ndingikuinira niguo no nie no nguinira ndi muoyo thakame yakwa ina umithio uriku ingigituika nie ndi mukuo niguo arehe principles ndarehire maundu mangi arehire kire gitumaga Ngai akene tondu na Ngai nake ahuthagira principle na citwaranaga na promises wanyita Ngai ni atite promises is a promise keeper uguo ugikira promise ya Ngai ona we ugika undu uriku kana uriku Ngai ni akaga ona agakuruta gwatine agakwira kamudirikania Ngai waugire you never forsake me nor leave me iyo ni promise na Ngai ni ugida kuhota Ngai na kunyita Ngai kabari umuhure ngeta wega piu mudirikanie tu promise waugire ona ndi murwaru na ngome gitanda-ini kia mundu murwaru ni undu wora ndarugamire na mugieki ni undu ndarugamire na mutheni ati ndigakua uguo no nginya ukoro ni wafuata principle niguo muonie promise Hezekia okire na principle iria afuatite akiririkania Ngai promise ati waugire mundu gwikaro mundu gwirikia muririkana kaundu kamwe kega apostle kuhura Ngai ngeta kuni gwikira Ngai kona-ini red corner no kamuiga kona-ini Ngai ndahotaga kuma hau ndahotaga ahehenjekaga tondu Ngai ni promise keeper ni ahingagia ciugo ciake niguo na ciugo ciake itiuragira thi
wakone ugire I will never forsake you nor leave you. That is true. He will never forsake you as long as you never forsake him. Ugo no ginya arore kiro cia mwena uyu na kiro cia mwena uyu one kana iratwarana niguo Psalms 41 rauga atiriri ati we uturite uteithĩtie athĩni riria ugakorwo na gĩtanda-inĩ gĩaku kia kurwara wi murwaru muno ningakuhonia niguo ni undu wa andu uria warugamire na andu akwa acoka kauga atiriri ona ũngĩkorwo uri mukuru-inĩ wa nduma ya gĩkuo no ngakuruta kuo niguo uguo uniki ngakuruta niki ni undu wa maundu maria mega watwaranire namo ri ungigakorwo wi mukuru-inĩ wa gĩkuo ri ni ngakuhonokia ni undu wa mawiko maria wekire niguo wanyita ti undu ati wi mwega ni undu wa mawiko uguo ri mundu gwitwo Hamani na Mordekai maririkanirio maundu mekite maririkanirio maundu makoretwo kuo maririkanirio mawega maria mekite Hamani akirwa atiriri mundu wikite no uri ekagwo atia agigitariria mundu wikite no ekagwo atia agigitariria riu agikirwo we ri uri ohititie ri wauga ekagwo atia ati athiurukio guku agatekwa atia agacinwo agatwara kuo bas ri hau ni wewe enake Mordekai ekete atia athiurukio na mbarathi na humbo thumbi ni athia kahumbo thumbi ahuthira principle ati mundu uria wothe ugwika maundu maya na ni ndi nake niguo ungikara ugikenagia Ngai gwaka nyumba tere turakire haria go ni undu wa Ngai Ngai ni akenaga ni ndirandikirwo handu guthie kirugoya ni ndirandikirwo handu guthie Murang'a ni ndirandikirwo handu guthie kwihingo ngakinya itari no hoti kana kwihingo ngakorwo ngienda kaundu njire Ngai ni ndirenda 500 baba egucoka ibuku-ini arore ibuku icio 500 reke ngwire ukwendia kamugunda o riria wendio igue kiundu gia kunyita uranjiri uratigirwo utari onaki ndatigirwo itari onaki ni ndatigirwo itari ona gia kuria no tucio ndiramakia tondu he kindu ndiraikara ngiririkania Ngai wanjiri ati ona ingĩkorwo ndi mukuru-ini wa gĩkuo ndukundiganĩria riu ningĩkorwo ndi muhutu ndiramaka ni ndiramenya kwi mundu ũkũhutia ndi haha post aca we uguo niguo unjiraga we kama muthikĩrĩrio tondu ni nyonaga no rubi icio ciothe ũrahũthire ciakĩna igongona riu apostle wĩra ũcio ti mũingĩ mũno riu nĩ kĩndĩ yakwĩra atĩrĩ nĩko ngwĩrire handũ he gwĩtagwo harĩ na ũrimũ oria ta mundu uria ukuritie titugatiga kuruta mbeca ni Ngai ndirarutira igongona na ndakwira kiria ndirarigwika kirinyaga ati ni riri ni gucokia destiny Murang'a twari kunina kirumi ndungicokia destiny kundu kwina kirumi niguo bururi wina kirumi ndungicokia destiny riu kuria kirugoya turari gucokia destiny maundu maku ni mekwagira mothamaki makwa ngoma ni mekwenja kuripuka tariu tuge example ya Shakahora twari haha ngikuhe horo wa Shakahora ndiakwirire ri tono ndakwirire na kugikuri na uko Mombatha kurarutiro Ngai ranyonagia kurarutiro magongona Ezekiel ri ni kanyau karia gaikaraga mukawa-ini getagira andu menderio nyama mwate mahindi gathugune Ezekiel ni etori Ezekiel Mackenzie sorry Mackenzie ni kanyau kana ngui ire ikaragia itura kuona magui maria maumaga kugu kwa neighbor ucio ni gwikaria ikaragia kigongona kiria kirutagirwo marigithathi maitu haya ku niko marutagirwo what do you mean ku niko ciana nyingi mwana wego kwanaigwa anora thimweko DNA ku mundu anagia ni kigongona tiroko ni kigongona international ati tiroko uratwika nginya mere no ri imwe ndiri na ciega ndiri na ngoro ndiri na higo nwanyita wenda kujira ni mundu rafasi higo iracomoka chui irathie arafasi ngoro iracomoka chui irathie ati tutua gundu kubafu kiu ni kigongona kirutagwo kuu niko mathia kuruta ateti mathia kuruta kigongona kuu madagitari mathia kuruta magongona kuu ahujia mathia kuruta magongona kuu abiashara mathia kuruta magongona kuu na marutagirwo kundu kungi magathi kurekererio kuu nanyita ti kaundu kaira ni kaundu gaturite kuo ni kaundu karoekaine nanyita
na maundu macio ri gutahohorohio andu a Ngai turugame turute igongona ria kuhorohia turi ageke na turi arume na tiri ucio na thakame iyo ni guikara ikiriraga nekiriragira Ngai na maundu macio no mo marahianekera micii-ini iyo marigithathi mahutetio iyo ihinganda cihutetio kwanyu ni kuri kiriro kiu Wanyita ugakoraga sister yaku emwe igatagati ikigia mbeca kigia gitonga sister yo emunyaririete kumunyarira inyuothe emutuaga ngombo muturaga kuu mwe ngombo mutieciragia kiriro kiu kia urigithathi na kiriro kiu kia uhinganda nikikinyagira Ngai na ihenya muno na nikyo kwina thina macio na riu ri kuma rucio kuma Sunday no nigukorwo ngiruta igongona riu ria kuthaitira marigithathi na ihinganda hau niho ngwenda gukuria andu magwika atia no ni maki ni tukumathaitira kuruta igongona ria kumathaitira nigetha kiria kingikorwo kiaritio iguru riao nwaigua ni Joshua waritie iguru ya ciana cia Haeli nwanyita Joshua miaka 400 no ciana cia Haeli ni ciakua ni undu wa mugambo waritio miaka 400 uguo you the firstborn you the lastborn urore kuna kana kiria girakuria thaici ni mugambo ono utauwe ni mugambo turite ukurite na mugambo ucio utaugukwo ni ugukua utaugukwo ni ukuria thina utaugukwo kithina kiria uramathina maundu maria magukorete manguki maingi ni meguthi na mbere muturire-ini waku ni megukunyarira ni megugutesa uguo mwana wa mbere ri ni ithue as a family turute igora no wirutire igongona wi mwana wa mbere na no urutire igongona no wirutire mwana igongona wi mwana wa mwisho na no urute magongona na no murutire ginya ciana icingi cia gatagati wakorwo wa mbere ni mwoju kuguru ona yangi o the thing wa family no meyonage mariega maria thingu mariega but there is nothing mwisho naguo gukianda no meyonage mariega but there is nothing so it is very important yako understand atiriri no ginya tuhote ku submit into the morandas system cia iguru system cia matuini system cia matuini ni more important gukira kihonoko giako niguo kumenya guikarania na Ngai niko gukuheithagia relationship na Ngai na niho arutire muru we Jesu Kristo nigetha oke abo mutharafaini nigetha tucokio principles-ini cia Ngai tondu riria ngoma okire akihenia mamo na muthe uyu makehera dominion-ini ya Ngai tondu dominion ya kudominate thino yorehirwo ni principle ya kingdom ni watho wa kuma kingdom na undu ucio waga ri ni tweheririo Ngai-ini nikio muru we Jesu okire agekua aite thakame nigetha tucokio system-ini nigetha twaje cooperate na uria Ngai endete na cooperate uria Ngai endete ni kuhingia mathani ma Ngai uria augite na utangihingia mathani ma Ngai uria augite then we are finished niguo so kwina kindu gitagwo rules of engagement Nanyita no ginya operate within the rules of engagement niguo nigetha Ngai agwitikira kurathimwo na indo cia gukuthi ti kuhonoka niguo kiajokera ringi kurathimwo na indo cia gukuthi ni kumenya guikara uria ngomendete kana uria Ngai endete okay tondu aria maraheana ciana na andu ao kwa ngoma ni maratwarithia makari niguo na wewe uraikara kuringana na system wako ni kuheana ukatuika muheani wako ni mashuje kushuje karuta wako ni kuruta the first seed first fruits ukaruta indo ile ciothe cirutagwo ukaruta mushara na kuruta kumomora kigongona kana kunina kigongona ti ati ni one off tondu ndingi marutaga makauga ni wathira ni continuous process in your life tondu wavuja kigongona giki hari kingi kimbere yaku wavuja giki ni ukuvuja kiu kia marigithathi ugakora ni kurekia ihinganda wavuja kia ihinganda ugakora ni kirekia kirumi kia coco ni kuri kirumi kia guka ni kuri ugu guthia kwi mirango mingi ihinguritwo na mirango iyo mingi uthio kimiunangaga
uthio kimithukangagia nginyagia riria ugaikara maisha maria magirite andu aria hunjia nie joy maikarite kuringana na Ngai ni arathime na ni maikarite maisha mega muno na wale mathia kugira ithitu ona uri no mahotaga kunyita andu gwa kahinda no ni macokaga guconoka ndira wo promise atiriri mieri iri tanathira andu acio aithitu acio marathia kwa maina wa magoto acio othe Ngai ni ekumanika ni mekwamburanio nigetha Ngai athambie mucii athambie itura ni undu wa revival na Ngai ni egukurathima na kwa rugo ri kiumia ri ni tugakona igongona riu nwanyita ni ngaruta igongona niguo ria kuhorohia ni muraigua nwanyita on Sunday mukahingurira Bethel Clouds TV niguo aria me ruraya aria me kundu kuri mutangihota gukinya na aria mungihota gukinya mugaka hau Coffee Plaza mezzanine floor ya mbere mezzanine ugete ti mezzanine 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 ne korofa ya mbere utanathi first floor okay Coffee Plaza inyitanete na Kahawa House opposite stage yetagwo ya Easy Coach muthenya wa Sunday tuna igongona ria magegania muno uguo urona nyumete mahoya-ini niguo ni undu wa kuthaitira ni undu wa kuruta igongona tondu Ngai ni anjire tondu destiny ni wa mecokia ni waruta sacrifice ya kucokia destiny riu ni kuhanda turahanda destinies wanyita riu andu moke turute igongona ria gucokia destiny nigetha destiny ciri andu magie mahingukiro maica bakowira uronaga ni muhingiku kuria ni wahinguka biashara ya hingikire kuria ni yahinguka it's destiny connections igongona rutwarita destiny connections niguo uguo riu it's up to you umenyeka umerire tonginya ni mundu uri okwenda wirutire igongona akorwo wi wa irigithathi akorwo wi wa kihinganda kana ona no urutire irigithathi rianyu kana kihinganda kianyu tondu no akigwe irigithathi no rihingiririe nginya yangi na wewe na kuga takatine no marutire niguo no uteithiririe first born na last born tondu igwa ni makorwo no rimo niguo na thengio we ni ukorwo no rimo we mwega na ni thengio muno apostle ukaga na maundu meru o muthenya na ni ndiuka ni kukurumirira ndirikurumagirira ngamenya hari othia kuruta ugi uyu ni hatiri handu hangi ndutaga tutaga metha-ini ino niguo metha ino niyo iheaga uhoro ndiko ndi no ndu ndikorogo bangite undu no mwe niguo ona iyo undu njira turathoma kinga kwira ambiriria niguo ndakwira uguo ndire mubango korogwo naguo ndire handu hangi thomaga niguo ona Biblia no ndimiui ndaingira githomo-ini yukaga mbere yakwa ta screen ndire ndathoma kindu ndire ndahunjia kindu bangite kuhunjia niguo nwanyita Ngai ni aheaga topic niguo akanyima kuu kuu na agakuhe ugurio wiguru mu riu muthenya wa kuhunjia niguo maugurio makanjia kuharuruka thengio muno apostle guti kwenda gwakwa na utakimanita ucio ri riria okire ndamurutira igongona ri naigua niroka kuheana testimony niguo ni he mundu urokire ndamuheire tumai gacuba gaka ari na cancer ndahurira thimu ero ndari na cancer orio ati ni ndagitari niki urekire niguo nwanyita hari ungi nake urari na kironda kia ndira ndiramuitiriirie mai kironda-ini kiu uguo ndero ni kiromire nwanyita kijamo kiria maga igunyo Ngai ndero ni kiromire uguo ni Ngai ucio wi thiini wakwa na niwe Ngai munene na niwe ndugagiria tondu ndire Ngai ungi ndiui na ndire Ngai ungi ndihokete kuona ucio nowe Ngai amen na niwe utumaga maundu maya mothe mekeke niwe uratuheire handu ha kuhunjiria niwe utumaga thii kirugoya niwe uratuma riu next meeting turathie Moro ni njuyo na Moro no ukanjira ni tuguthi no ukahatira gutire na thina oria Ngai ni respectaga covenants ciake muno kindu giothe eranire Ngai ni respectaga muno uguo ungiranira kindu tondu urihiana muhiana wa Ngai ungiranira kindu ukinyane number 2 hari kaundu kangi ndira notite na ndirakorira handu gakidiscuss kuri andu matukite mikora ya mahoya na nikio na macoreirwo ni ahunjia kakara ahunjia ciura ahunjia nyoka ahunjia guka kurira kayera njira uguo ahunjia mithemba iyo ni aingi muno auga linae kata linakota yekeria ronae kata linaketa linae kota namba yakwa no iria itawa 0722 239 555 niguo
na iyo ĩngĩtagwo 0112 935 035 namba icio ũngĩhũra nĩ ũkũngora na we very much welcome wewe na mũndũ mũrwaru cancer wewe na mũndũ mũrwaru mũrimũ o wothe thĩna o wothe ikĩrĩ kĩrumi irĩ ing'ũki maũndũ marĩa mothe mũgereire ndagũthaitha on Sunday kinya kanitha-inĩ na nĩ ũkona Ngai ũtarĩ wona nĩ ũkona Ngai wa magegania nĩ ngagweterera na nĩ ngarie na ũkinye rũcinĩ thaa 3 nĩgetha hote gũgwĩtanĩra kũrĩ Jehova na Jehova nĩ agakũhingũrĩra mĩrango yaku ona we financially we broke we financially ũcemanĩtie na maũndũ maritũ mũno ũkatu no korwo harĩ kiugo Ngai akanjĩra ngwĩre kiugo gĩa gũkũhingũrĩra mũtũrĩre waku amen na arĩa mwĩ kũnene nĩ mwakĩheo namba ya thimũ no yo magũkĩhũthĩra na arĩa na Bethel Melody TV YouTube Bethel Clouds TV kana TV Twepang Bethel TV television Njoke ndĩmwĩre atĩ ũngĩenda mabuku ũngĩenda mwena waku ahĩtũke kĩgeranio kia advertising nĩguo ndiramonete nĩ mũcirika waku nĩ ng'ondu yakwa ũngĩenda mwana waku ahĩtũke kĩgeranio mũthuri ũyũ rĩ mabuku marĩa arendia rĩ macetetwo nĩ arimũ arĩa macetaga igeranio ici ciake ciana ici ciĩkaga ũguo mabuku marĩa arendia macetetwo nĩ arimũ arĩa macetaga kĩgeranio arĩa macetete kĩgeranio gĩa ciana ici cirathiĩ gwĩkwo rĩu nio macokete magathondeka ibuku rĩrĩ ĩni ũguo wagũra ibuku rĩrĩ na hau hatirĩ na ki we nĩ kĩgeranio wagũra kai mwana waku ndakahĩtũka kwanĩrĩrwo nĩwe nĩ mamenyaga ciũria iria igoka nĩ mahotaga gũ-predict wĩna rĩmwe ndĩna mwana wakwa wa mũico ekĩrĩa nĩ ndĩragũrire ka gĩthũngũ nĩ ndĩragũrire ka gĩthũngũ gagĩthũngũ rĩ kau na nĩ kũheo ndĩraheirwo ti kũgũra ndũrĩ ũrarĩhĩra thogora niĩ ngwenda kũrĩhĩra thogora niĩ ndikwenda kĩndũ gĩa bũrĩ affordable na ena mabuku niĩ ndĩraririe nginya na publishers acio na nĩ andũ mena ũgĩ wĩ igũrũ mũno arĩa macetaga igeranio nio mathondekete mabuku maya nĩgetha macoanĩre mwana ũrĩa wĩ kĩrathi nĩgetha ohĩge nĩgetha kĩgeranio gĩoka ahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre arokire nginya na list ya mathukuru marĩa endeirie in fact tarĩu nĩ ndĩrerirwo no arimũ arĩa mahũthagĩra mabuku maya ũkoraga arimũ aingĩ arĩa me mathukuru-inĩ ma thirikari rĩ ũkoraga nĩ mambia gũ-promote ũkaigua akorwo arathomithagia gathukuru na gũkũ macinani agatwarwo gathukuru kĩrĩa cithiaga na kĩ provincial na national na county tondũ nĩ mabuku mega mũno na nĩ njũĩ ndũkerira wĩ mũciari wĩ mwarimũ wĩ principal aikorwo nĩ ũkwenda mwana waku ahĩtũke gũra mabuku maya niĩ ndĩrameroreirie ũguo na ndĩramona na nĩ niĩ nĩ ngĩthomete niĩ nĩ njikĩte nginya form 4 athomana kĩreva of course na ngathiĩ nginya campus Corinthian yes ũguo ũngĩenda mabuku ũngĩenda mwana waku ahĩtũke ndĩrakwĩrire gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩhota kũ-invest nakĩo na mwana waku ndũngĩmũgũrĩra ngari ndũngĩmũgũrĩra mũithikiri uge atĩ nĩ wa invest na mwana waku mũthomithie mũrĩhĩre gĩthomo hũrĩra mũthuri ũyũ gwĩtwo Samuel Kimani kana Paul Kimani na namba ĩno 0725 268660 0725 268660 ũgũrĩre mwana waku mabuku na ndĩrakwĩrire ena mabuku mothe subject ciothe gĩthũngũ gĩthweri GHCRE biology chemistry tamwĩre akandehera ngũgũra mothe ngĩrĩra kĩmwana kĩa 8 he mũthuri ũragũrire mothe ngĩrĩra mwana wakwa areke ahĩtũke ngĩrĩra kĩmwana kĩa 8 umenyere hau nini ngukwenderia niguo acha we ni connect nginya ngubroka umenyere we ndũngĩthi direct he mũcirika ndanĩma nĩ ngukwenderia tondũ mũcirika ndangĩhota kũnyenderia kanya kanime na tu wega ũheagwo kĩndũ twarĩre mwana waku kĩndũ gĩa ndĩretĩkĩra ũguo Ngai amũrathime arataitũ na apostle nĩahunjia kĩhunjio kĩa goro mũno na gĩa bata mũno niĩ mwĩ kũnene hihi mũtangĩkĩhota kwĩnjia vĩri mũthenya wa Sunday no warie nake mbere Sunday tanagĩkinya tondũ nĩ njũĩ Sunday nayo gwakĩhũraga thimũ nĩ ũgakora nĩ kũnyitanĩte o biũ ũguo aria nake ona ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka na nĩ njũĩ nĩ agũgũteithia na nĩ mũkwaria nake no menye ũrĩa ũngĩhota gwĩkũra ũndũ-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo na onakorwo hihi ndauga onakorwo we ndũrĩ first born kana last born gũtirĩ kũndũ gũtarĩ first na last niĩ ndĩrakĩria our first born nyũmba ndĩramũkũra kuma puberty-inĩ okay ndĩramwambararia na kuma rĩrĩa ndamwambararirie na nĩ ndĩrambararia wow taigua can you hear that ũguo onawe rĩ
uliona kiria uliona itemi hau family-inĩ yanyu tondu no ukore first born no ukoragwo uhingiririe kirathimo kĩanyu na no urute igongona ni undu wake no ukore last born no urarekereria indo iroka ciumite ndari na kihingo gĩa kuhota gwika atia gucihingiriria citikaume we wi hau wi no hoti ucio wa kumurutira igongona no urugame nake urugame na family yanyu na to first born ado ona first born wira waku okay ona first born kira giothe ukoretwo gĩaku kĩa mbere kĩrutĩra igongona wow anything first na anything you are doing niguo kĩrutĩra igongona wow ngai wa muoya mũrathime na mũtigathiĩ kũrĩa hunjia kakara nĩ mũigua nĩ ngoka na list ogana list no getikira ndi mathoma ndikamithoma wi ndi haha ngathie ndugame haria ngatiga ndekira disclaimer njuge uyu ti murugamo wakwa njoke ndugame hau ke tuteithia ndi ukamithoma nie ni uguo ngai wa muoya kindu ngai athurite ta kiguoya na kiguta ngai ni amathuria kwigita ti guoya apostle ni ngamagweta apende asipende ngai mũrathime mũno kana magoka kanitha-inĩ nĩ magwetere kuo nĩ magwĩtĩkĩra magwĩtĩkĩra gacirika andũ moka kanitha-inĩ ndĩmerĩre kuo ũyũ anga nĩararega ũkai kanitha-inĩ ndĩmwĩre Sunday tũcemanie kũu ngai mũrathime wĩ mwega njĩtagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndakũnyita ũgeni project itũ njerũ tũramĩta Nanyuki phase 2 tũgatinia buroti cia 50 by 100 uria kugura cash ni 180 wa installment ni 210 installment buyer abuku na 50 balance yari hena mieri 6 mugunda uyu wi Nanyuki itura ritagwo Mutirithia hakuhi na thukuru wa Mutirithia na ni kilomita 1.5 kuma tauni itagwo Juakali na no kilomita 1.5 kuma Rami ni kundu kwega ni kundu kurakura ni kundu kurakwo kundu kwina mai na neighbors na ni kundu mundu angigura na asetu tugakiuga wi karibu muno wenda gutukinyira na namba ya thimu ni 0715 999909 na kiori ungenda gucera office tukoragwo kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel hakuhi na Shell petrol station building yetagwo Mco Plaza twi 3rd floor room 303 karibuni sana Nanyuki phase 2 Wadhani wakwa theno nota weringe haraguna nyota ni mwikima ekwelile ile na nyota munene ile nake ni undu wa wira waku taririkana ngendo cia thino tukata cia kwitũrana murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani maritwa makwa njitagwo Simon K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo thino nota weru-ini rutuike skiza tune thimu-ini yaku no ndu uria gwika no kuhihinya *837 *1456 hash na weka uguo ni gukorwo unyitirire na njira nene muno ngai wa muoya kurathime na gwike wega